Ithomo rĩa mbere. Guthoma kuma ibuku rĩa Isaia 6:1-8. Mwaka o ũrĩa Mũthamaki Uzia akuire, nĩguo ndonire Mwathani aikarĩire gĩtĩ kĩa ũthamaki kĩigĩtwo igũrũ kũndũ gũtũũgĩru, nacio nguo ciake ikaiyũra hekarũ nĩ ũndũ wa ũrĩa ciaraihĩte. Nake igũrũ rĩake hakarũgama aserafi, o serafi ũmwe akagĩa mathagu 6, merĩ mamo akehumba ũthiũ namo, na mangĩ merĩ akehumba magũrũ namo, na mangĩ merĩ akombũka namo. Nao o ũmwe akanĩrĩra akera ũrĩa ũngĩ atĩrĩ, Mwathani mũnene wa ita nĩwe mũtheru, nĩwe mũtheru, ti-itherũ nĩwe mũtheru. Thĩ yothe ĩiyũrĩtwo nĩ riri wake. Nacio itina cia hingĩro cia mĩromo ikĩenyenya nĩ ũndũ wa mũgambo wa ũcio wanagĩrĩra, nayo nyũmba ĩkĩiyũra ndogo. Niĩ naniĩ ngĩkiuga atĩrĩ, hĩ, kaĩ ndĩ na haro-ĩ! Nĩ ũndũ ndirĩ ho rĩu, nĩ gũkorwo ndĩ mũndũ wĩ mĩromo ĩtarĩ mĩtheru, ona ningĩ ndũraga thĩinĩ wa andũ matarĩ mĩromo mĩtheru, amu maitho makwa nĩ monete Mũthamaki, o we Mwathani mũnene wa ita. Hĩndĩ ĩyo serafi ũmwe akĩũmbũka agĩũka harĩ niĩ, anyitĩte ikara rĩa mwaki na guoko, arĩrutĩte kĩgongona-inĩ na mĩhato, akĩhutia kanua narĩo, akiuga ũũ, rĩrĩ nĩ rĩa kũhutia mĩromo, naguo ũũru waku nĩ weherio, onamo mehia maku nĩ mahoroherio. Ngĩcoka ngĩigua mũgambo wa Mwathani ũkiuga atĩrĩ, nũũ ngũrekia, ningĩ nũũ ũgũtũthiĩra? Hĩndĩ ĩyo ngĩkiuga atĩrĩ, niĩ ũyũ haha, ta ndekia arĩ niĩ. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo. Icokia. Nĩ hĩndĩ Mwathani agwatĩte gũthamaka, nĩ ũnene ehumbĩte. Nĩ hĩndĩ Mwathani agwatĩte gũthamaka, nĩ ũnene ehumbĩte. Nĩ hĩndĩ agwatĩte gũthamaka ehumbĩte ũnene, ehumbĩte hinya akawĩoha ta ndoho, thĩ ĩgakĩrũmio ũndũ ĩtangĩenyenyeka. Icokia. Nĩ hĩndĩ Mwathani agwatĩte gũthamaka, nĩ ũnene ehumbĩte. Gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene gĩtũire gĩkĩrũmu, we ũtũire oho gwata mĩndĩ na mĩndĩ. Icokia. Nĩ hĩndĩ Mwathani agwatĩte gũthamaka, nĩ ũnene ehumbĩte. Mawĩra maku Mwathani nĩ mehokeku mũno, ũtheru ũgũtũũra wagĩrĩire nyũmba yaku matukũ matarĩ mũthia. Icokia. Nĩ hĩndĩ Mwathani agwatĩte gũthamaka, nĩ ũnene ehumbĩte. Rwĩmbo rwa Injili. Ũrĩa ũtũire amenyagĩrĩra ũhoro ũrĩa Kristo athanĩte, thĩinĩ wake kwenda Ngai nĩ gũkinyanĩire kũna. Gũthoma Injili ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Mathayo 10:24-33. Jesũ akĩra arutwo ake atĩrĩ, gũtirĩ mũrutwo mũnene kũrĩ mũrutani wake, ona gũtirĩ ngombo nene kũrĩ mũmĩathi. Kwoguo mũrutwo nĩagĩrĩirwo nĩ kũiganĩra angĩhanana na mũrutani wake, nayo ngombo na mũmĩathi. Angĩkorwo andũ nĩmetĩte mũnene wa mũciĩ Beelzebuli-rĩ, githĩ andũ acio angĩ a mũciĩ matigetagwo marĩtwa moru gũkĩra rĩu? Kwoguo mũtikae gwĩtigĩra andũ, nĩ ũndũ gũtirĩ ũndũ mũhumbĩre ũtakoimbũrio, kana ũndũ mũhithe ũtakamenyeka. Ũrĩa ngũmwĩrĩra nduma-inĩ, ugĩrei ũtheri-inĩ, na maũndũ marĩa mwaigua na mĩheehũ, manĩrĩrei mũhaicĩte nyũmba igũrũ. Tigai gwĩtigĩra arĩa moragaga mwĩrĩ, no matingĩhota kũũraga muoyo. Mwĩtigĩrei o ũrĩa ũngĩhota kũnina mwĩrĩ na muoyo
acikie icua-inĩ. Githĩ tũnyoni twĩrĩ tũtiendagio thendi ĩmwe? No gũtirĩ kanyoni ona kamwe kangĩgwa thĩ ithe wanyu ũrĩa ũrĩ igũrũ atetĩkĩrĩte. Ningĩ ona njuĩrĩ cianyu cia mũtwe nĩ ndare. Tondũ ũcio tigai gwĩtigĩra, inyuĩ mũrĩ a goro gũkĩra tũnyoni tũingĩ. Mũndũ angiũmbũra mbere ya andũ oige atĩ nĩ wakwa, na niĩ nĩngamũmbũra mbere ya wa ũrĩa ũrĩ igũrũ njuge atĩ nĩ wakwa. No mũndũ angĩngana mbere ya andũ, na niĩ nĩngamũkana mbere ya wa ũrĩa ũrĩ igũrũ. Injiri ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Jesu arĩ ona arutwo ake akimatũma na akimahe ndũmĩrĩri, na arathiĩ na mbere kũmomĩrĩria akamera matigetigĩre ona kana mamakio nĩ andũ arĩa mangĩkorwo makĩbanga kũmanyarira. Tondũ ona mangĩnyarirwo ona kana mĩĩrĩ yao ĩtihangio, mĩoyo yao ĩrĩkoragwo ĩhithĩtwo harĩ Ngai. Ĩno nĩ ndũmĩrĩri ona ithuĩ tũraheo, ithuĩ arĩa twĩtĩkĩrĩte mwĩto na tũgatua itua rĩa wĩtĩkia na rĩa kũrũmĩrĩra Kristo Yesu. Nĩtũĩ arutwo nĩmacemanirie na maũndũ maingĩ nginya o makĩũragwo. Ithuĩ no twage gũcemania na mogwati na mathĩna ta macio, no nĩtũcemanagia na magerio, merirĩria moru, ona tũkagwa mehia-inĩ, na maya mothe magatũgirĩrĩria gũtũũra wĩhokeku-inĩ wa Kristo, gũtũũria wĩhokeku witũ harĩ Ngai. Hihi no twage kũruta ũira witũ na njĩra ya gũitwo thakame, ta ũrĩa arutwo a Kristo na atheru aingĩ mekire. No nĩtũcambagio na tũkamenwo ona tũgokĩrĩrwo tondũ wa gũkorwo tũrĩ a Kristiano. Yesu aratwĩra atĩ tũtigetigĩre tũkĩruta ũira atĩ we nĩ Mwathani. Tũtigetigĩre rĩrĩa tũgũkorwo twĩ kĩonereria kĩega kĩa ũtũũro wa ũthingu. Tũtigetigĩre ona rĩrĩa twanyarirwo na twanyamario mĩĩrĩ na ngoro na meciria nĩ ũndũ wa kũmũrũmĩrĩra. Hinya na ũgitĩri witũ ciriumaga kũrĩ Ngai mwene hinya wothe, Ngai ũrĩa watũmbire tũrĩ na ũtiganu na indo iria ingĩ ciothe ombire. Ngai ũrĩa ũngĩhota gũtara nginya njuĩrĩ cia mũtwe-rĩ, o ũcio ũmenyagĩrĩra na akahũnia tũnyoni-rĩ, nĩarĩtũmenyagĩrĩra makĩria na agatũhe wega wake ithuĩ arĩa ombĩte na mũhano wake. Tũrĩ a goro gũkĩra tũnyoni tũingĩ, na Ngai nĩarĩtũmenyagĩrĩra na agatũgitĩra. Wega wa Ngai ũcio watheririe mĩromo ya Isaia na agĩtuĩka mũnabii wa ndũmĩrĩri ya Ngai, noguo wega Ngai atũhete thĩinĩ wa Roho wake mũtheru. Wega ũyũ ũrotũtheria ona ithuĩ tũtuĩke aira a wendo na tha cia Ngai. Tũtuĩke a Kristo mena wĩtĩkia mũrũmu, tũtuĩke aira a mũtũũrĩre mwega wa Kristo. Nĩtũhoe. Ngai o we watũmbire na ũgĩtũhe riri mũingĩ, twakũhoya ũtwerũhĩrie hinya na ngoro citũ cirotuĩka cia gũkwĩrirĩria o we wiki, na nĩguo tũgũtungate na ngoro theru,
ngoro ciĩna ũcamba, ngoro ciumũkanĩte nawe. Twakuoya ũguo thĩinĩ wa Kristo Mwathani witũ, nĩ gũtuĩke guo. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo.